Mwana wa mũirĩtu university rĩ, maica nĩ maritũhaga mũno mũno mũno, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Right now rĩ, primary rĩ, ona tũkĩaria ũndũ wa ũndũ ũmwe, basic sanitary towels, rĩu rĩ, primary nĩ iheagwo mbeca nĩ thirikari na ikagũra na ikaiga, na kũrĩ ciana citũrĩte o magĩraga cukuru na nĩ mateithagio. Secondary school rĩ, nĩ maraheo mbeca nĩ thirikari na nĩ magũraga, no ndĩritũ kũrĩ mwana mũciari ararehe university na ndarĩ a provide na nĩ amũrehe. Twĩrĩga kũgĩa na campaign Technical University ya kũgũra pads icio kũiga obici. Atĩa atĩa? Gwitũ obici. Wari ũhoro wa university? Tũraria ũhoro wa university. Primary kwĩna fund ĩyo, secondary kwĩna fund ĩyo, university rĩ, ndĩrĩ fund ĩyo, tondũ ndĩrĩ mbeca icio ĩallocatĩtwo nĩ thirikari. No mwana ũcio nĩ oka, na mwana ũcio aingĩrire matatũ rũcinĩ, kahinda anjĩrĩrie njĩra na ndauma na mbeca, agũka angĩthiĩ kwa department, professor kũmũtũma gwa counseling office haraka mũno, na ũndũ ũcio ona ndũrĩ ti wa counseling, no ekũmũtũma gwa counseling office. Rauta ona professor ekũmũrutia nako. Rĩrĩa arĩmenyeragwo professor mekaga ũguo ĩ, thĩna wothe ona mũrutwo naguo ũtakonainie na academic missing grade naki, thiĩ gwa counseling office. Na mwana ũcio na nĩ irio atoima, wakĩrigwo counseling office rĩ, nĩguo mwana ũyũ ndarabatara counseling, arabatara irio, no nĩ atũmwo. Mwana wa mũirĩtu rĩ, nĩ arĩ mabataro maingĩ mũno mũno, na mabataro ma Tũrĩ mwana mabataro ma mũirĩtu nĩ ta marĩkũ? Mabataro ma mwana wa mũirĩtu rĩ, mamenyekaga akinya university gũkĩra e secondary, tondũ number one, e secondary rĩ, atũraga na uniform. Rĩu nabatara tũkuo twega. Rĩu nĩ arabatara nguo ya gũcenjia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ciĩtagwo cia magarũrĩra. Ĩĩ, nĩ ekwenda ka wardrobe, tũthikati tũigana ũna, brauthi cigana ũna, tũburana, kĩratũ. Mwana wa kairĩtu rĩ, ndangĩthoma na kĩratũ kĩmwe kuma Monday nginya Friday, tondũ nguo nĩ ĩrakĩenda kũmatch, no we no wĩkĩre kĩa No black. Agĩũkire gũthoma. Nĩ ũkire gũthoma, no ndũĩ rĩu ndũgũkĩenda ningĩ No akĩhane- kairĩtu. No kairĩtu, ndũgũkĩenda Na ningĩ na ahane nĩgekwenda rainbow. ningĩ kĩmũcati gĩa sandi kana kĩa date. Haya, acoke ũke akore university nguo one, number one, egũke na tũkuo tũtatũ, oke akore ciana iria ingĩ gũkũ rĩ, nĩ ininaga tũirĩtu tũngĩona wiki 2 atarĩ acokera nguo. Mwana atumia tũticokagĩra nguo ona gĩcagi-inĩ, ĩrĩa ndĩrekĩrire ũmũthĩ nĩyo ngekĩra rũciũ, kana ĩrĩa ndĩrathiĩte nayo kiumia kanitha nĩyo ngathiĩ nayo kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Haya, ena njuĩrĩ na ndanokenjetwo, oke akore gũkũ rĩ, rĩu nĩ njuĩrĩ nĩ ciagarũrirwo, ti ũrĩa tũramenyerete kuoha tũraini twa gũcoka thutha kana kũnyita kĩ ponytail haha, nĩ kũrekĩrwo weave, nĩ iraramwo anga cihana atĩa, hair piece ĩyo kwĩna cia rangi cia white, cia green na blue, arĩa angĩ marekĩra. Na nĩ tugire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ peer pressure, onake ndekwenda akorwo nĩwe the odd one out, nĩ ekwenda a fit in na ciana iria ingĩ. Nĩ egũka akore rĩu nĩ kũrahakwo rangi ndwara, tondũ kũrĩa secondary rĩ, tũtirahakaga. Mwana wa kairĩtu ndagĩũka na kĩbagi kĩhana o kũrĩa arutire ũrĩa kĩhana, nĩ egũkorwo kabagi gake ona karĩa akua mabuku nako rĩ, nĩ kabagi kahana kabagi, ti ta imwana atĩ o kĩbagi arĩ ona eikie mabuku make. Haya, ena thimũ, nĩ ekwenda ikie ga coin purse, nĩ ekuĩte ka lipstick gake, nĩ ekwenda ga perfume na ga spray, na ti atĩ nĩ ikorwo ci cia goro mũno, no wona waga kũ meet needs cia mwana wa kairĩtu university, trust me, no kũrĩgĩa kĩmũndũ kĩrĩ neat, kĩrĩ meet mabataro ma mwana Atĩ nĩ ũcio. kĩrĩũka kũihũria gap. Nĩ rĩũka, tondũ mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ arĩenda njuĩrĩ ĩyo, na tingĩohe njuĩrĩ pici nine nayo semester ya 14 weeks. Nayo ndĩngĩnina. Na kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩraririkana Na atĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩ araririkana. ĩcenjagio. Ĩĩ. Na onake mũirĩtu rĩu nĩ arerora akona atĩrĩrĩ, njuĩrĩ ĩno nĩ ĩtuĩkire untidy mũno, rĩu ona ndingĩhota gwĩka atĩa, gũikara nayo. Haya, nĩ arabatara rĩu tũindo tũtũ tũrauga, na ti atĩ nĩ ikorwo nĩ cia goro mũno, no mwana ũyũ ndagakorwo atĩrĩrĩ nĩwe ũtigĩtwo e wiki, ndara fit in ngurubu-inĩ ya arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ arĩa makĩrĩ extreme, maumĩte mĩciĩ ĩna mbeca, koguo no ma afford maũndũ ma igũrũ mũno, no tũtikwenda mwana ũyũ akorwo e harĩa thĩ e wiki, nĩgetha atige gũtuĩka e vulnerable e wiki. Na nĩho mũciari rĩ, ũmenye mwana ũrĩa warehe university.